Ole kimuthikĩrĩria ndakugeithia thĩinĩ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mwaka ũyũ wa 2022, mwaka no mwerũ rĩrĩa ũrathiĩ kũnene nĩ kiumia gĩa kerĩ, na Mwathani tũrĩ mwana mwĩhokeku nĩ tondũ nĩakoretwo hamwe na ithuĩ thikũ icio cirĩkĩtie kũhĩtũka. No wega wake tũngiuga nĩ tondũ wa gũtũhe wega wa gũtũiga twĩna thayũ na twĩna kĩrĩgĩrĩro kĩa ũhoro ũcio wa mũciĩ wa matu-inĩ. Mũno njuge nĩ maũndũ marĩa tũkoragwo twĩrĩgĩrĩire kana marĩa twĩrĩire matikehera twaikara tũmwĩhokete na twaikara tũgĩthikagĩrĩria ũhoro wa mũgambo wake. Nĩ maũndũ maingĩ mahĩtũkaga magoka na makahĩtũka, no twehoka wega wake nake agatuĩka mwĩhokeku thĩinĩ witũ, na nĩkĩo mahinda maingĩ na maingĩ tũikara tũkĩaranagĩria nĩgetha tuĩke a kũmanĩrĩria ũhoro wa rũgendo rũrũ rwa mũciĩ wa matu-inĩ. Kiumia kĩu gĩathirire twaririe ũhoro wa gũka harĩ Mwathani, kana ũhoro wa kũigua atĩ tũngĩigua ũhoro wa kiugo ũhoro wa mũgambo wake tũtikae kũmia ngoro citũ ona hanini, na nĩ ciugo cigũtũteithia kana ciatũteithirie, tondũ mahinda maingĩ nĩ tũriganagĩrwo rĩrĩa twaigua mũgambo wa Ngai tũkahana ta tũrehera, ta tũrariganĩrwo, kana hihi tũkahana ta tũraũteanĩria. No maandĩko makĩhĩtũka magĩtũririkania atĩ tũngĩigua mũgambo wake tũtikae kũmia ngoro citũ, o ta ũrĩa maithe macio ma hau kabere hĩndĩ ya Isiraeli makiuma bũrũri wa Misiri ũrĩa mekire makinya handũ magagĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua, ũrĩa makinya magũtetia Ngai, makahana ta marathĩna ngoro, no makahana ta marariganĩrwo. Ngoro ciao nĩ ciomaga na ikaritũha nĩ ũndũ wa kaũndũ kanini mũno. Na ithuĩ noguo no tũmie ngoro citũ nĩ maũndũ marĩa maratũkora twĩ mũhuro wa riũa, no maandĩko magĩtũririkania tũtikae kũmia ngoro citũ, tũikare tũkuhĩrĩirie Mwathani na njĩra ya kũigua mũgambo ũcio wake. Aisiraeli Ngai witũ ametaga ciana ciake tondũ nĩ ametagwo, tondũ hĩndĩ ciothe onaga matirĩ na kũririkana kũririkana kũroka thĩinĩ wao, kĩririkano gĩtionekanaga, na nĩkĩo amakuaga ta twana. Na njĩgagia kaingĩ ngagweta kũiga atĩrĩ monagwo ta ũrĩa mũciari onaga mwana wake, atĩ mũciari nĩ onaga mwana wake tatarĩ na ũmenyo, ona mũkũrũ nginya makahana ta maigananĩte kĩũga, onaga ũcio no mwana. Noguo noguo Ngai nake onaga ciana cia Isiraeli. Maandĩko macokaga kũmeta maithe maitũ thutha wa mĩaka mĩingĩ mũno, nĩguo wacokire gũkĩambia gwĩtagwo atĩ nĩo a maithe maitũ. No maithe macio ma tene ma kĩrĩkanĩro kĩu gĩkũrũ gĩa tene kiugaga atĩ ciana cia Isiraeli. Ithuĩ na ithuĩ tũrĩ ciana harĩ Ngai ona ũmũthĩ ũyũ, na nĩkĩo tũraririkanio atĩ twaigua mũgambo wake tũtikae kũmia ngoro citũ ona hanini. Mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani witũ nĩ atwarĩria na ciugo cirĩ mbuku ya Korintho ya mbere mũrango wa 3 na mũhari wa 16, o hamwe. Korintho ya 3 mũrango wa 13, Korintho ya mbere mũrango wa 3 mũhari wa 16 na 17. Tareke tuga Mwathani twenda gũtwarĩria na ciugo ici ciagwetirwo nĩ mũndũ, ciandĩkirwo nĩ mũndũ wetagwo mũtheru Paũlũ. Na ciroiga atĩrĩrĩ, kaĩ mũtoĩ atĩ nĩ inyuĩ mũkĩrĩ hekarũ ya Ngai, na atĩ Roho wa Ngai aikaraga thĩinĩ wanyu? Hakĩrĩ ũguo-rĩ, mũndũ angĩthũkia hekarũ ya Ngai, Ngai nake nĩ akamũthũkia, nĩgũkorwo hekarũ ya Ngai nĩ theru, na inyuĩ nĩ inyuĩ hekarũ ĩyo. Atĩ nĩgũkorwo hekarũ ya Ngai nĩ theru, na ithuĩ nĩ ithuĩ hekarũ ĩyo. Mũheani wa rũgano mũthenya wa mũthĩ atũririkania ũhoro wa mũciĩ ũmwe wakoretwo na thĩna mũingĩ mũno wa ngi, na nĩ ciathĩnĩtie aciari a mũciĩ ũcio hamwe na ciana ciao. Na mũciari rĩrĩa anĩa nĩ athĩnĩkire mũno nĩ ngi ici-rĩ, nĩ athire kũrĩ mwendia wa nduka kũmũria ũrĩa angĩka nĩgetha ũnyihu wa ngi kana wagi wa ngi ũtuĩke nĩ wonekana gwake. No mwendia wa nduka-rĩ nĩ amwarĩirie na njĩra ya kũmwĩra atĩ njĩra ya kũnina ngi ũndũ wa mbere nĩ ũtheru, naguo wa kerĩ nĩ gũcihuhĩrĩria ndum. Ũguo nĩguo amwĩrire. Na nĩ kĩndũ gĩathĩnĩtie ciana ciake mũno, tondũ akĩaria na mwendia wa nduka amwĩrire atĩrĩrĩ, matiganaga na ngi icio tondũ nĩ kũbatukana guoka nduma, tondũ ngi gwakĩgĩa nduma ndĩkĩiguĩkanaga rĩngĩ.
no gũgĩkia rũcinĩ-rĩ makora nĩcio ciũkĩrio na mbere yao. Ngi ici ciombaga ciana ciake ũthiũ ona nginya mwana kaga kũmenyeka, ikombĩrĩra ũyũ ũngĩ ona kaga kũmenyeka, na wĩra ũrĩa mũnene mũciari arutaga nĩ gũcihura na kweria gũcinina, na ngi citininĩkaga nĩ cingĩaingĩha nĩ ngi nĩ ithĩkĩkorwo nĩ gĩthĩnia mũndũ mũno, na ngi nĩ gĩko. Na ngi ici akĩaria mũno oigaga atĩrĩrĩ, atĩ ciambaga gũcemania ũthiũ wa ciana nĩguo ciarĩrĩrie harĩa hangĩ cigũthiĩ. Ũguo nĩ kuga cioima ũthiũ ona iria ingĩ ci nja na ingĩ ci nyũmba, atĩ nĩ igũcenjania, iria ci nyũmba ciume nyũmba ciũke nja, nacio iria ci nja cicoke nyũmba, iria ci ũthiũ-inĩ wa ciana ciume hau cicoke cithiĩ nyũmba, nacio iria igĩcoke ciũke mwena ũyũ ũngĩ. Ũguo nĩ wamakĩtie mũthuri ũcio mũno, na akĩona agathiĩ agacaria ũteithio kũrĩ mwendia wa nduka. Mwendia wa nduka amwĩrire atĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ ũtheru, na wa kerĩ nĩ kũgũra ndum ũhuhĩrĩrie, ũtuĩke wa kũhuhĩrĩria kĩrĩa ngi icio ciothe na nĩ cigũthira. Na rĩrĩa aheirwo ndum ĩyo tena nĩ akĩgũrire-rĩ, nĩ ainũkire gwake. Mũciari akĩinũka wega agĩkinya gwake na aikara hau nja, kwarĩ mũthenya ma mũthenya, akĩĩta ciana ciake ciothe, ciana 5. Ameta-rĩ, arutire ndum ĩrĩa akĩambĩrĩria kũmahuhĩrĩria ũthiũ na ndum ĩyo, makĩhuhĩrĩrio o mwana makĩhuhĩrĩrio. No mwĩhĩtũkĩri nĩ onire ũguo, agĩteng'era yoka akĩmwĩra atĩ ũguo areka ti wega, nĩ gũthũkia ciana ciake ũthiũ. Nake akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ngi ndĩreheria ũthiũ wa ciana ici tondũ cingĩhĩte mũno nyũmba ĩno. Mwĩhĩtũkĩri amwaririe ta mwendia wa nduka, akĩmwĩra atĩ kĩrĩa kĩngĩnina ngi ici-rĩ, no ũtheru wa ciana ciaku. Rĩrĩa ciokĩra rũcinĩ cithambio wega, cihakwo tũmaguta, na cikare ikĩrora tondũ imira nĩcio nyingĩ thĩinĩ wa ciana ici thĩinĩ ũthiũ-inĩ wao. Na kwa ũndũ ũcio ngi citiendaga kuona kĩndũ kĩ ũthiũ-inĩ, nĩ gũka imatambĩrĩre. Akĩrwo nina ngi na gũthambia ciana na ũtheru wa nyũmba. Mũthenya wa ũmũthĩ maandĩko maratwĩra atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ hekarũ ya Ngai. Mũtheru Paũlũ mahinda marĩa andĩkaga maandĩko maya-rĩ, nĩ kuona onete andũ a Ngai ũrĩa marabatario kwĩrwo ũguo. Tondũ Paũlũ aragia na andũ aya na kũmarĩrio nake ta ũrĩa Jesũ Kristo aragia mahinda macio ma tene, ona kana ta ũrĩa Musa aragĩire ciana cia Isiraeli mahinda marĩa moimaga werũ-inĩ. Aragia ena tha nyingĩ mũno nao. Tondũ wa mbere Paũlũ nĩ ombĩte akamenya kũrĩa oimĩte agoka gũtuĩka mũhunjia. Na ningĩ wa kerĩ andũ arĩa arakora arutithania wĩra nao, atĩ nĩ mamwe ao nĩ mamwĩtigagĩra, tondũ matiamwĩhokaga kana nĩ ma nĩ acenjetie akoima kũrĩa nduma-inĩ na agoka ũtheri-inĩ. Na mahinda marĩa andagĩria andũ aya-rĩ, amaringithanirie na nyũmba ya Ngai. Hekaru nĩ nyũmba ya Ngai, nĩyo kanitha ĩrĩa tũthiaga mũthenya wa ũmũthĩ. Na kanitha mahinda-inĩ macio nĩ ciatĩĩkĩte mũno na kũheo gĩtĩĩo na kwĩnyihĩrio na gũthondekwo wega. Na nĩ nyũmba nginya cia gũthondekwo indo cia goro mũno, ĩrũgame ĩtwo thunagogi ya Ngai. Na hekaru ĩno ya Ngai-rĩ, Paũlũ akĩaria aragia ũhoro wa ngoro citũ, no akaringithania na nyũmba ya Ngai. Kanitha nĩyo nyũmba ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, kũrĩa tũthiaga gũcemania na Ngai na kũmwĩra mabataro maitũ, kana tũkambĩrĩria kũmenya ũrĩa Ngai enda gũtwĩra. No mahinda macio matene noguo mekaga. Magongona mothe mathiaga kũmarutĩra Ngai kũu kanitha-inĩ kana hekaru-inĩ. Na tũririkane mahinda marĩa ma Jesũ Kristo arĩ kana kanini, hĩndĩ ĩrĩa mathire Bathaka ĩrĩa mathire hĩndĩ ya mbere ya Jesũ ya gũthiĩ-rĩ, ũndũ ũcio nĩ wakenirie Jesũ mũno. Athiĩ kũu nĩendirie gũcoka kwao rĩngĩ, tondũ gũkũ nyũmba ĩno nĩ onire ĩ thaka na ĩ njega ona gũkĩra kũrĩa maikaraga kwao. Ti atĩ nĩ kuga tondũ endire gũikara kũu nĩgetha aikare na andũ aya maragia nao, kana tondũ hihi nĩ Jerusalemu, hihi nĩ akiumĩte kũrĩa kwao ka Jerusalemu, kana hihi nĩ tondũ nĩ akora andũ angĩ. Aca, gĩkeno na kĩrĩa kĩamũgucĩrĩirie nĩ gũkorwo nyũmba ĩno ya Ngai, na nĩyo hekaru ĩyo mahinda-inĩ macio. Na rĩrĩa aciari ake macokire na thutha-rĩ, amerie we arĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, nao makĩgega nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, matĩ mĩaka ĩrĩa mwana ũcio nayo, na nĩ ambĩtie kũmenya ũma kana bata wa nyũmba ya Ngai nĩkĩ. Ningĩ mahinda mangĩ Jesũ tũcoke ningĩ tũrore mahinda marĩa ningĩ arathiĩ akora andũ makĩrutithania wĩra biacara. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ thĩinĩ wa Luka 2, atĩ Jesũ nĩ akinyirie andũ arĩa maarĩ
giathi kiria mathia kia Bathaka nikio giakuhiriirie koguo andu ni mambetie guka na giathi giki kia Bathaka na muthenya mathiaga wa kuririkana thigũkũ ĩno metu matikana riganĩrwo ri yatumaga Jerusalem kona andu aingi muno na biashara ciakwa ciagirite muno tondu andu moima miena na miena niguo moke thigũkũ iyo mamikũngũĩre ku kanitha kana thunagogi yale ku Jerusalem gutiri kundu kungi monaga kana mamurirwo otiga Jerusalem na moka kumakaga kuri meguka niguo marutire Ngai magongona na wale angi moka kuruta biashara na wale angi moka kugura ni moi ati nguo njega tukamiona hindi ya Bathaka kiratu kiega tugakiona hindi ya Bathaka niguo guka andu mena na miena irio njega tugaciona muthenya ucio ona mbegu cia kuhanda cikoneka muthenya ucio tondu hindi yo niguo andu moima kuru na kundu magoka niguo mathondeke thoko kundu kou na waria maroka Bathaka-ini kurutira Ngai mahaki mao la magioka gwikari nigetha na magika maundu mao macoke marikie na mambia kugura indo iria moka kwenderio ni andu aya guo ni kwatiriri muhindi yo getiribo-ini kiu kwina kiririkano ri wira no akorwo wagirite muno nyori ya Jesu athire ri nitakwenia akinyire mbere hanini muthenya ucio athiguta na kinya aikwana andu ni mahaririirie akiona wega akiona uria wothe mareka na me nyumba-ini ya Ngai riu ni kuriwari ati maundu guku no kuo turoka kututira Ngai witu igongona guku kwambia guthukandio na kurutiro biashara stagiriire nikuo kwambitie gucenjanirio mbeca kwenderio nginya ng'ombe ona nguo ona hihi indo ta mboco na mbembe ciothe o mundu okete na biashara ciake gwakurutira kundu kuu no mandiko makoiga atia Jesu akioya mucarisa akimarutura naguo aking'aũrania metha cia indo iria kuria maigagira indo icio ndutura ciarĩ kũu ikĩhingũrwo cikĩũmbũka cigĩthiĩ andu acio makiambia kurogota mateni mao tondu ni magwa kundu kuothe mahurunjuka na guti undu mekire Jesu otiga kumaka mamakire no Jesu amweria atiriri mutuite nyumba ya Ngai nyumba ya thogora ya guthogoranira nyumba ya biashara nyumba ya kila maundu matagiriire na uritu uria monia Jesu enagu monia ni uritu munene muno akuwite nyumba ya Ngai no hariyo mari gikeno kiao ni ati nikuo kwa kurutira biashara kuri mali theinie na kuri mali mwena wa nanja tondu matia kiganire theinie othe tuona magongona mekurutirwo ku andu aguka kwaria na Ngai ri mekuingirira ku kana meguikara ku niguo marutire Ngai wao kiongona kama hote kwaria nake gutiari handu no Jesu akiona undu ucio ina ruo muno na akimera ati nyumba ya Ngai ti ya kuiguo akimatariria na akimonia ati nyumba ya Ngai ni ya ikare menyereirwo hani hoto nake Paulo wararia thini wa Korintho andu a Korintho ni mahunjini na kanitha kambia wira wa Paulo wari munene muno na wira mwega muno thengiu Ngai ni guturehera Paulo arutaga wira wa kwambiria kanitha na rigia kwa gatigara megutungata niguo cokia akambiririe kungi na ni acoka kurora kana andu aya ni metikirite kwika uria kurero kana mathi na mbere kurumia mathani kana guoya wa Kristiano weherete thini wa turagi makona guoya muno na ndio tona akiandikira Korintho marwa akimera atiriri ati yo niyo hekaru ya Ngai na hekaru ya Ngai ni ya kumenyererwo hekaru ya Ngai ti hakwo giko ti ya guthukangio no Paulo aragia ati ngoro citu ni ciaragia ati ni cio hekaru ya Ngai ngoro citu ni cio hekaru ya Ngai ti kanitha iria twambithondekete na moko maitu kana kanitha tutumbite ithui na moko maitu asa Paulo amahinyiriria na kumonia ati ni ngoro ciao ati ngoro ciao cikarasi theru kindu kio gukenia Ngai no ti kanitha twake kanitha tumiumbe na indo cia goro cia dhahabu na indo iria ingi ciranunga nginya wega tatuigwa kuguhora mane na uvuva no irio ciothe ikoti cigukenia Ngai ni kiria kiri ngoro-ini citu muthuri uyu twaigua kana muciari uyu twaigua wa kithinitio muno ni ngiri erirwo wega ati kunina kindu kia mbere ni utheru na wakeri uhuhiririe ndawa tondu twitiga tukitunini na ngicio cituko cia guthira gutiri kindu kingi ona kirathinia gwake otiga ngi
na cio ngoro citũ noguo atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũraririkanio nĩ maandĩko ithuĩ tũrĩ hekarũ ya Ngai. Nĩ maũndũ marĩkũ twĩkĩte ma gũtũma hekarũ ya Ngai ĩtuĩke ya gũthũngangĩka? Nĩ biacara irĩkũ tũreka thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai nĩgetha tũtuĩke a gũthũkangia nyũmba njega na theru ya Ngai? Ngai nĩwe wĩyũmbĩire hekarũ ĩrĩa ĩ thĩinĩ witũ. Ngoro citũ nĩ Ngai yũmbĩte, ti ithuĩ tũmbĩte hekarũ ĩyo njega ũguo na thaka. Aca nĩ Ngai ũmĩthondekete, na ithuĩ tũgacoka tũkamĩthũkangia na maũndũ ma mũhuro wa riũa. Mũrũ na mwarĩ ithe witũ, tarekei twĩyũrie nĩ ũndũ ũrĩkũ twĩkĩte wa gũthũkia hekarũ ya Ngai, kũrĩa Ngai witũ enda gũka gũtwarĩria kana gũcemania na ithuĩ rĩrĩa enda gũtwĩra maũndũ marĩa mega, tũgekĩra maũndũ matagĩrĩire thĩinĩ witũ, gũkagĩa na rũmena. Icio no biacara cia kwendia ndutura cirĩ thĩinĩ witũ. Thĩinĩ witũ gũkagĩa na rũitho. Icio no biacara cia gũcenjanĩria mbeca thĩinĩ wa hekarũ ya Ngai. Thĩinĩ witũ gatuĩka atĩ nĩ tũratuĩka kwarĩrĩra maũndũ matarĩ mega. Icio no biacara cia kwendania ng'ombe thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Maũndũ macio mothe twamanyithania-rĩ, tũhana ta andũ a Jesu Kristo arutũrũrire thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, na ningĩ tũkahana ta andũ a Paũlũ ararĩria thĩinĩ wa ibuku rĩa Korintho ya mbere mũrango wa 3 atĩ nĩ ithuĩ hekarũ ya Ngai, na hekarũ ya Ngai nĩ ya kũmenyererwo. Paũlũ akĩaria harĩ igũrũ arambĩrĩria na ũhoro wa ũrĩa we na Apolo magĩrutithanagia wĩra nĩ mũhari na mũitĩrĩria maĩ, no makoiga atĩrĩ akũria tio nĩ Ngai, atĩ o no maĩ matigaga maitĩrĩria na makehera, no kĩrĩa kĩratũma mũmero ũyũ ũkũre kana kĩndũ kĩhandĩtwo gĩkũre-rĩ, o matingĩmenya moĩ no Ngai. Na ithuĩ noguo wĩra witũ nĩ gwĩtĩkĩra wega wa Ngai, nake Ngai witũ atuĩke wa gũkũria ngoro citũ na ikara tweheranĩte na maũndũ marĩa mothe moru. Egwĩka ekũgera kũ agĩũka? Jesu rĩrĩa okire kũndũ gũkũ akorwo maĩkangĩte-rĩ, ndangĩahotire gũkinya harĩa hatheru thĩinĩ wa harĩa mbere ya hekarũ, tondũ indo cio nĩ ciaigĩtwo kũndũ guothe nginya varanda tondũ hangĩagerekire. No akĩigua na ruo mũno ngoro nĩ kuona nyũmba ya Ngai ũrĩa ĩkĩtwo na ĩgatuĩka ya gũthũkangio. Na ũmũthĩ noguo na ithuĩ tũhanĩte, twĩkĩte nyũmba ya Ngai atĩa, tũmĩigĩtie atĩa ngoro citũ, nĩ kĩndũ kĩrendeka nyũmba ya Ngai ĩrĩa thaka na ĩmenyereirwo. Ona mũhĩtũkĩri wothe nĩ amĩriragĩria kũingĩra atĩ no nyende gũthoma kanitha ũrĩa wonekaga wĩ mũthaka, nĩ kanitha wonekaga wũmbĩtwo wega, nĩ kanitha wĩna indo cia goro, no ndĩrĩrie wathoma kanitha ũcio. Ona ũguo noguo na ithuĩ twaiga ngoro citũ cina kũmenyererwo kũu, twĩriragĩrio nĩ andũ othe marĩtwĩroragĩra atĩ no nyende gũkuhĩria mũndũ ũcio, no nyende gũtwarana hamwe nake, no nyende kuona nginya harĩa aikaraga, nĩ tondũ nĩonekaga nĩ amenyereire mũthiĩre wake. Ti mũthiĩre, nĩ ngoro ya Ngai. Hekarũ ya Ngai ĩrĩa ĩ thĩinĩ wakwa-rĩ na ĩrĩa ĩ thĩinĩ waku-rĩ nĩcio tũmenyereire. Nĩkĩo kĩratũma wega wa Ngai ũtuĩke wa kuonekana. Jesu Kristo akĩoya mũcarica arutũrũre andũ acio marutithanagia biacara njũru kũu. Na ithuĩ rekei tũhoye ona ithuĩ oro ũguo etĩkĩre gũka thĩinĩ witũ ena kiugo kĩmwe tu gĩa atĩ tũmwĩhoke. Mũcarica ũcio nĩguo gũtũma tu atĩ oke tu tũhũre naguo ngoro citũ, atĩ twĩtĩkĩre wega wake nĩguo tũhote gũtwarana hamwe nake. Maũndũ moru marĩa tũraigua matuĩke matikaingĩra matũ-inĩ maitũ rĩngĩ. Rũrĩmĩ rwitũ rũtikagweta kaũndũ ona kanini koru, tondũ tũrĩ hekarũ ya Ngai. Nĩguo Paũlũ atũrikane mũthenya wa ũmũthĩ tuikare ithuĩ nĩ ithuĩ hekarũ ya Ngai, na hekarũ ya Ngai nĩ ya kũmenyererwo, nĩ ya kũhakwo gĩko. Ũrĩa mũthuri ũyũ arathumbũka kana mũciari ũyũ arathumbũka agĩcaria kĩrĩa gĩkũrinangi gwake mũciĩ-rĩ, ona ithuĩ tũmenye ũguo tũgwĩka, tũkũnina maũru na kĩngoro-inĩ citũ. Tũthiĩ kũhoya athire kũhoya kĩrĩa kwĩ mwendia wa nduka, ona nginya mũhĩtũkĩri ũgakũmũteithĩrĩria, tondũ nĩoneka nĩ athĩnĩte ngoro mĩaka mĩingĩ. Nĩ ihinda rĩothe ciana ici ciakũraga o cigĩthĩnagio nĩ o gũthĩnio nĩ ngi, nĩ ikũrie nĩ nenehire, no mũciĩ ngi citirathira. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkwenda twĩhuhĩrĩrie kĩ? Tũkwenda tuoe ndumi ya Jesu Kristo, kana tũkwenda tuoe maroho moru magũtwara hamwe na ithuĩ? Ithuĩ twĩ hekarũ ya Ngai, na ithuĩ twĩ atĩ roho wa Ngai wĩikare thĩinĩ witũ, na tũngĩaga kũũhingũrĩra-rĩ, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩetĩkĩra kuona, ndũngĩetĩkĩra kwĩkĩra thĩinĩ witũ angĩkorwo tũtirĩ na ũhoro wa kũũhingũrĩra. Tũigue kĩhota kũ Jesu aiguire ĩrĩa aingĩrio na hekarũ ya Ngai ĩthũkangĩtio, oigaga nĩ nyũmba ya ithe, na akamĩenda na akamĩhe gĩtĩĩo. Na ithuĩ noguo ngoro citũ nĩ nyũmba ya Ngai. Kũu nĩkuo Ngai witũ oka agatwarĩria na agatwĩra maũndũ marĩa mega, na ithuĩ tũtuĩke a kũmũigua.
tukwenda twike atia reke tuhane ta muthuri uyu uguo wahatikirie guthi kuhoya kirira egwika atia ngituike cia guthira gwake ciari nyingi ati mucemanio ciaragiririo uthio-ini wa ciana ciake cimenye kuria kungi cigucoka cithie muthenya wa muthiri maundu moru maroka kwariririo ngoro-ini citu niguo macoke mamenyeke kuria kungi maguthi kwariririo rekei tuge cati ngoro-ini citu na hanini tuhuririe ndumiaga wa Jesu Kristo iria tuhetwo ni Roho Mutheru na nigetha twitikire gutwana hamwe na Jesu mahinda me mothe gutiri mwana wina ngiugitika gukuhirwo ni mwana wa neighbor ndangiuka wa mariganitie akiona kundu kuu ciana citurite ciumbitwo ningi ona ithu tuombo ni maroho moru thiini wa ngoro-ini citu ni tugwitigirwo ona nginya twikanagia no matuike a gutwitigira ona matukuhirie matuike a gutwitigira tondu ni tumbiriirwo ni maundu moru turatwarana kule maundu maya moru hamwe na arata aitu ni twambe tweherie maria mothe moru me ngoro-ini citu nigetha rugendo rutuike rwa guthii hamwe na Jesu Kristo ni aratwita otora mandiko maroiga ati tungigwa mugambo wake tutikae kumia ngoro tuigure muthenya wa kiumia naguo muthenya wa muthi no guturaririkanio tungigwa mugambo wake ri twina maundu ngoro-ini citu ri tutigwe twara nake na nikio tukumia ngoro tondu mugambo ucio ndwaiguika wega ni tondu twarutia kuma matwi tukite kiwa ikuruka nginya ngoro-ini citu maundu moru maria matumbiriire otoria ngiciombiriire twana tutu tutingihotera ikara thao kwira ni kwao mucii ona nginya morege kuritukari ngicituike cia guthira kieha nigiguthira muthenya wa muthi twehoka Jesu Kristo twagea na kumenya twitikie gukinya ikinya ria gwitikia gotogo muthuri uyu etikirire kana muciari uyu etikirire gukinya ikinya ria kumenya uria gwika niguo ngicithire gwake mucii thiini wa Korintho ici 3:16 ri ni iratwira wega muno ati ni ithuĩ hekalu ya Ngai tuikae tuĩ uguo ndukae kurigana mũndũ na mũrũithe witũ ati we niwe hekalu ya Ngai na muthenya wa muthi twehoka uguo na gwega wa Ngai ni kuona gwa guikara.